Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo Doxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera DC Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. DC Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Baruthi wa thayũ, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtũthikĩrĩria, gũtwĩrorera na gũtũrũmĩrĩra harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, ona Kenya, Africa na thĩ yothe handũ ya rũma. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Mũthĩ twĩna Apostle Jane nĩ acokete na arĩ na ũhoro mũingĩ mũno ingĩenda ũthikĩrĩrie, koguo ndũkae kwehera mĩtambo-inĩ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno, mamwe mamo nĩ nginya igongona riumanĩte na kĩrĩa twaragia haha rĩgakorwo rĩgĩkĩka mũico wa mweri ũyũ. Koguo nĩ ngwenda ũtege gũtũ gwaku, hena maũndũ maingĩ tũkorwo tũkĩaria haha, mangĩ mamo ũrabatara gũkorwo ũkĩmaigua nĩ tondũ nĩmegũkorwo magĩtũteithia na mũno makĩria na gũteithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na atumia othe at large. Rĩu mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Acio wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa icigo ciothe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, thĩinĩ wa mĩako yothe ũraka. Nĩ tondũ ndĩrarĩkirie kũmenya mwako wothe ũraka nĩ ũrabatara terrazzo. Wakorwo ndũrabatara terrazzo harĩa baranda-inĩ nja, nĩ ũrabatara stairs. Na ĩkorwo ndũrabatara stairs, nyũmba ĩkorwo ndũrabatara nyũmba, nĩ ũrabatara flat roof igũrũ. Na rĩu koguo we ũraka thibitarĩ, we ũraka cukuru, we ũraka kanitha, we ũraka kĩganda, we ũraka flat roof, we ũraka apartment cia gũkomborithia, tamaka nĩ ũbataire gwĩkĩrĩrwo terrazzo. No reke ngũwone, ti mũndũ wothe wĩkĩraga terrazzo atĩ tũnĩona nĩ arendia terrazzo. Aca, nĩ gũbatara kũmenya njorua cia wĩra ũyũ, na nĩcio ciĩtagwo Express Terrazzo Center. Gwenda warie nao kana ũmacerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, o hau ũguo wahĩtũka RFH Hospital nĩ ũkuona Express Terrazzo Center. Na ningĩ no mete na thimũ ĩno 0798 333 00798 333 000.
waranirie nao na nĩ njũĩ nĩmegũkũrutĩra wĩra mũthaka mũno gũtirĩ handũ matarekĩra nginya ma university macukuru makanitha iganda mĩkawa apartments cia gũkomborithia koguo thero na gũgĩkĩrwo ũcio nĩ wĩra wa Express Terrazzo Center na nĩguo mahũrĩre thimũ na nĩ ũkorwo kĩonio nginya mbica na video cia kũrĩa twĩkĩrĩte o tũgĩthiangaga ũguo nĩ ũndũ wa site iria tũkĩrĩ na mawĩra Ungemaga nayo no manyitira 0798 008 008 dekererie na haria matune njirega gukwirera kanyamu kega muno makiria ke highway ni ndina broti nyaci highway ni na wiya wakwa ciena raithi muno makiria ni njui wanagura matu no nduri wagura highway ni kindu kena raithi we are talking of 400,000 broti cia 50 by 100 with a deposit of 50,000 icio ingĩ hana meri na no wega uririkane ati thogora ucio ni inclusive of title deed title cio then ndi nacio koguo no transfer igwe kwa wana wariha riu nie no ngutume woetu tutwi ibange mundu witu tondu no wega gwikara wibangite na ningi kindu kia highway ni tikioneki kindu kia highway ni tikioneki koguo no wega wibange mundu bacio makorwo memega so ngukuhe namba ya thimu nigetha uke inbox wikirie mafu 0798 sorry 0798 008 008 ndocokora mwega garibishe Apostle Jane nigetha leo atwere uhoro uri akiri na gumenya wa muthe karibu sana Apostle Jane asante sana ndakena nagukuona ni ndakena nigukora Ngai amurangirite na mwikite wega yes ani ndi na thayo kuma kwirigana Ngai no atumenyereire akamenyera itura riria ndi ona kanitha wina thayo ona bururi witu kiri na thayo riu Ngai witu ni mwega ni ndakena ni gucoka na ngagicokeria Ngai ngatho Riu mutumia gwitwa Apostle Jane ri yes niwe Apostle Jane niwe founder wa kanitha ule witagwo International Christian Prayer Center and Churches yes na agakorwo vision bearer wa gikundi giki twitaga Women Interceding for the Nation na agakorwo ena foundation yengi etagwo Mama Care Foundation na ministry icio cire ithatu cikoretwo ikuitwo ni mutumia uyu ni ministry cikire ona maundu no Ngai ni aratuhotithia tukahota commit maundu maingi na Ngai ndangikuhe murigo akimenyaga ndukuhota othore tugaga ndangikira mutumia ndakimenyaga ndeguciara mwana ucio mahinda maria turahoyaga Ngai ni akiheire murigo wa kwira atumia akinjira atumia aria ndakwirite omere amakanitha ni maregire kumira tondu atumia cio ngoretwo ngihoya no tondu atumia Ngai ni imeririe gutire atumia aingi amakanitha mau Ngai agwetaga ni magire guka Ngai akinjira riu ndakuheire omere wani maita matatu na ni mahadokire maita matatu ria nderitwo ni Ngai ndimawandia mbere ria keri ria gatatu riu Ngai akiuga acio tigana nao riu uhoro wa moko-ini makwa na undu ria mwathani arenda kwaria iria ndirahoyaga Ngai ndona mathina mwathani ni aranjaragiria kanjira atumia othe atongoria marahuke tuhoe ni tondu tuhoe na tunyitirire atumia aria mena kuria thi tuhunjie Ngai na tuhoere bururi atumia atongoria muhoere athuri tondu ti kwega muhoere micii yanyu atumia atongoria wera menya we mutumia we mutongoria guko thini wa bururi wa Kenya wera menya we mutumia muthuri waku ni MCA muthuri waku ni MP muthuri waku ni senator we women rep mutumia muthuri waku ni governor ni deputy president ni president atumia othe kuma uria munene nginya munini mwathani witu ena ritana ni tondu ni aririo ro guku akiuga ati twaga kumera kiriro kiria kiraigwikire Misiri ni tugukiigua no ni tondu watha cia Ngai araigua tha ciana citu irahorererwo riu atumia kwira thina atumia othe aria muramenya athuri anyu ni atongoria aria muramenya muri atongoria ni tondu ni gukugia thina ni mugutigwo ni athuri ni mugutwika andigwa haria bururi witu kinyite muno thiini wa gitaro kia Mount Kenya atumia korwo ni mukwenda mutura mukenete
atumia atongoria umirai tuhoe ni tondu wa bururi witu muhoere athuri anyu acio maikarire ite ni tondu ite icio ni mwaki maikarire uguo niguo roho wa Ngai ekwaria ite icio cikarirwo ni athuri anyu atumia inyu atongoria muikarire ite Ngai ajeire ndimwire ucio ni mwaki muikarire na mutara ukatuhoe ni mugucinwo athuri ni mekoya ni mwaki ucio ni tondu na nindirona musayo wa atumia ingi anini matwekete andigwa ni tondu niko kumira ndu guku thiini wa bururi witu wa Kenya twaga kuhoya na atongoria ingi ni megute mioyo yao na megute mioyo na itumi itaramenyekana tondu ngwari uria njiguite ni megute mioyo na gutikumenyekana kiini cha hizo vifo kwoguo gutanakinya atumia umirai tondu thina uria wikuo ukuninwo ni Ngai twahoya na gutire mundu we save kuma mutumia wa muthamaki witu tukite uguo nginya uria munini uguo ni wega mumire tuhoe tondu Ngai aranjirire ni awanire atumia makanitha makiaga kuigua riu aranjirire ningire kuri inywe kwoguo we mutumia we hau Ngai aranjirire ni ahete kihonia gya kuhonia bururi na ndirayo mandiko methini wa thamaki wa keri baruthi 5 maria maragia uhoro wa Naamani na no nyende tumathome imwe na 2 na 3 2 Kings 5 thamaki wa keri 5 verse 1 2 and 3 na riri Naamani ari munene wa mbuto cia ita cia muthamaki wa Suriata ari mundu munene maitho-ini ma mwathi wake na ari mundu watikite muno tondu Jehova ni amuhuthirite kuhe andu a Suriata uhotani ari muthigari njamba no ari na mangu na riri mbuto cia Suriata ni ciathiete nja na igataha muiritu munini kuma Israeli nake atungatagira mutumia wa Naamani nake muiritu ucio akira mwathi wake mundu wa njatiri na arikorwo mwathi wakwa Naamani no ne munabii uria uri Samaria no amuhonie mangu make. Amen. Tukinya hau icio nicio ciugo iria ndiraheirwo ni mwathani riria aranjiraga uhoro wa atumia atongoria a mabururi maitu muiretu ucio ari o muiretu ona ndare wa Suriata na ni gutawa atahetwo na muiretu ucio ari o muiretu wandikitwo nyumba ya njamba ya ite gwitwo Naamani na ni tondu wa Ngai agitumira mundu uria matangecireirie akimera thiini wa bururi witu ni kuri na kihonia ni kuri munabii wiku ungenina mangu maria mena munene wakwa nake ni tondu wa mutumia wa Naamani kwaga kuhuthia nake Naamani akiaga kuhuthia ungithoma wikurukite ni ugukora Ngai neringire kiama na Naamani akihona na riu ndiigwaga ngirwo ni Ngai ati andu no mahuthie marigwo Apostle Jane araria na njira iriku ndirenda kumwira atiriri haria ureciria kariwa hena ihonero tio hena ihonero tondu Naamani ungicuthiriria kuri athire muthamaki wa Suriata andikire muthamaki wa Israeli marua akimwira ni atuma ndungata yake amehonie tondu ona kenda amenyete uhonio wena munabii wa Ngai na kihonio kia thiini wa bururi wa Kenya getire na atongoria kena anabii a Ngai kihonio kia muthenya wa umuthi kia bururi wa Kenya thiini wa bururi witu atumia kena ithue atumia na Ngai ni kio ndumiti akanjira ndena kihonio kia bururi witu wa Kenya na ungicuthiriria mahinda maria nake munabii Elisha akimwira atiriri tiga gutamburaga nguo munabii ucio mundu ucio ni aroke nigetha amenye thiini wa Israeli ni kuri munabii na riria athire ri etagirira ati Elijah no kuma amuhonie Elisha no kuma amuhutie gwete amuigirira moko ahone nake Elisha ndaimerire arire Gehazi thio mwana uria egwika uguo mahinda maria kwina kionio kia bururi kana mahinda maria Ngai ayanite kihonia andu ingi ni magaga
kana andũ ingĩ magakorwo magĩtanya maũndũ ma kĩhonia tondũ Naamani atanyĩte kĩhonia gĩake egũka atĩ ahutio ndekwĩrwo rĩerirwo no ũrĩa mũrecirĩria kĩhonia harĩa kĩrĩ ta menyai tu gũkĩrĩ harĩa mũrecirĩria kĩhonia harĩa kĩrĩ tiho kĩrĩ tondũ Ngai witũ nĩ oe na nĩkĩo gĩatũmire anjĩre niĩ ndĩ Apostle Jane nyumĩre njĩre atumia moimĩra kuma Januari mwaka ũyũ ngoretwo ngĩanĩrĩra atumia umĩrai na bũrũri wona thĩna bũrũri wona wasinki atumia nĩ inyuĩ mũkũrio nĩ Ngai na kĩrĩro kĩnene gĩgũkorwo kũrĩ ithuĩ ũguo ingĩenda kuuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio wandĩkĩtwo kwa Naamani arĩ mũirĩtu wa wĩra no nĩ arĩ na kĩhonio Apostle Jane mũtimoĩ no ena kĩhonia gĩa bũrũri witũ wa Kenya atumia ĩtĩkĩrai kũigua nĩgetha tũhoere bũrũri witũ na Ngai witũ nĩ agũtũthikĩrĩria tondũ arĩiga etayari gũtũthikĩrĩria na wona twacemania nĩ ngũmwĩra ũrĩa Ngai arenda wona atumia twacemania nĩ ngũmwĩra Ngai arenda twĩke nĩgetha mbara ĩno ĩkwethire nĩ tũrahoire atumia women interceding nĩ tũrahoire na arĩa meyumĩrĩtie na maandamano maya mararĩ kuo matinakirio nĩ mũndũ barothi nĩ mahoya ma atumia twanyitanire na atumia arĩa mekũigua nĩ mekwandĩka tũkĩambia kũrĩrĩra Ngai tũkĩra ciana citũ itigũthira tondũ nĩho wokire ũkĩingĩra gwĩ ciana itirĩ na mũtongoria no nĩ cirahota gũthiĩ ikaburuga na ciana nyingĩ irate mĩoyo na nĩ tondũ watha cia Ngai araigua tha kũrahorerera atĩ Tuesday no ararĩho atĩ ciana itinoimĩra atĩ horo ũcio rĩu nĩ past tense nĩ tondũ wa kĩndũ gĩetwo mahoya rĩu after mau gũkĩrĩ na maũndũ manene mũno moru marĩrĩtio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mostly thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kwĩna thĩna ciana cia Ngai na ũndũ ũmwe ũrĩa Ngai araragia njarie rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aranjĩrire anjĩra njoke njuge nĩ gũkũgĩa na mĩaki barothi macukuru ciana githĩ itiracoka andũ meharĩrĩrie gũthika ciana nĩ mĩaki nĩ gũkũgĩa na mĩaki macukuru-inĩ nĩ gũkũgĩa na mĩaki na ciana nyingĩ nĩ ikoya cia macukuru iria cia boarding school nĩ gũkũgĩa na mĩaki egũcina mabiacara manene thĩinĩ wa town center nĩ gũkũgĩa na mĩaki mataũni mothe nĩ gũkũgĩa na mĩaki kuma Mombasa egũkorwo ĩgĩcina macukuru na mabiacara na mathibitarĩ ĩyo nĩyo mĩaki ĩrĩa kũgĩa macukuru na mathibitarĩ na mabiacara na ciana nyingĩ nĩ igũte mĩoyo yao ona andũ aingĩ nĩ megũte mĩoyo yao mĩaki ĩyo rĩrĩa ĩroimĩra maũndũ mau mothe nĩ mekũhoteka twarũgama tũhoe nĩ gũkũgĩa na mafuriko it is not over nĩ gũkũgĩa na mĩihũro nĩ gũkua rĩu tiga ũrĩa mũihũro ũragĩra maĩ mahiũ mũihũro ũgũkua andũ na nĩ ũndũ ũgũtũma Kenya gũkire ihoru na ngeri horo ndĩenda kuga gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe kĩrĩa gĩa gatatũ Ngai anjĩire aroka kwĩhũrĩrĩria tondũ wa mbere ikombe icio ciarĩ ithatũ kĩmwe gĩekĩrirwo nduma kĩu kĩngĩ gĩgĩkĩrwo thakame gĩa gatatũ akiuga nĩ aroka kwĩhũrĩrĩra rĩu aranjĩire athiĩ uge nĩ ndoka na ngũgĩkĩra maũndũ maya nĩ gũkũgĩa na lockdown gũkũ Kenya nĩ gũkũgĩa na lockdown gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtaga kuma point A to point B tũtanathiĩ mũno nĩ gũkũgĩa na insecurity ya makanitha na makanitha nĩ mekũhingwo na before makanitha mahingĩtwo rĩ tũrĩkoragwo tũkĩhunjia kwĩna security nja rĩu gũkinyĩte harĩa kũrĩhunjagio nja kwĩna thigari irangĩrĩte kanitha ndũkaingĩrwo nĩ magaidi tondũ nĩ gũkũgĩa na insecurity makanitha-inĩ na nĩ gũkinya andũ makanitha nĩ mekũhingwo na ũndũ ũngĩ wĩho thĩinĩ wa wiki ta igĩrĩ ũguo cihĩtũkĩte nĩ ndonire nyoka yarĩ nene mũno na nyoka ĩyo harĩa yarĩ yona nĩ ndamĩona ĩkĩambia rĩu gũteng'era yũre ĩhithe ĩgĩkora kũrĩa arathiĩ gũtirĩ kũndũ ĩngĩũrĩra nĩ kũirige no ndĩiguaga atĩ nyoka ĩno rĩ nĩ ĩkoretwo na powers cia
kururu Kenya ati nyoke yo ni araruru Kenya na mahinda maria ndakorirwo rugeta andu ndona ni ndireta andu ngimonagereria moke torage yandoraga andu ngimeta torage andu ndamonia gutire mundu urona ngeta andu ngameraga matirona na ni kwa hapenire tenyoke yagira mathagu ekiumbuka to ni yagira gwakore ekiumbuka yombuka ngigwa nderwa atiriri ati horo ucio Ngai ni awaretia na riu ni ora tondu ni aremwo gwa gutawarira Kenya erende tuike freedom erende gya na freedom itaruru Kenya even haiko Kenya but itaweza kururu ngeigwa ate ni kwina uthamaki ugukorwo giathana thini wa bururi wa Kenya barothi roho cio ndukurugama guku ni tondu guku ni kuhiuhire ni wagire gwa kurugama no ni uguthie thini wa bururi wa America ugwathana Kenya we bururi wa America ni tondu guku roho cio ni uragire hagukinyithia maguru riu urora ni kamatwo ukaga gwa kwaria ugakamatwo ukaga gwa kwaria riu ndirigwa okumagara thiini ume Kenya uthie ugathane no bado that spirit will rule in our country if we are not going to pray. That spirit will continue to rule. No maundu mau mothe nimekweherio ni Ngai the wito atumia twahoya na ni Ngai ari athuri nimekunyitekana na undu wa foundation tondu nio makaga nyomba tukaingira nimekunyitirira pillars nimekunyitirira maigirira mithingi tono tukire nao no mahoya atumia ni ithu tukuhoya ogwo ingiuga Ngai witu atuteithie tondu iyo ni cio ndumiriri cia miaki na mafuriko no ndungi ni gukugia na ciehuruta cia white na ate cikuihura kila mahali andu maremwo ni guthie Kenya ndaigwa ngethithimuko andu maremwo ni guthie tondu kila mahali he gukorwo ihurite ciehuruta ugetha hagukinyithia kuguru wage ugethio karemwo ni guthie ni uria cihurire ni uria kuihurire ciehuruta na itakuwa kama mateso itakuwa kama plague nginya kundu gwetha warora ni ciehuruta mwahingura nyomba ciehuruta ikaingira mwathie nako ciehuruta ikaingira mekawa ciehuruta ukiruga irio gikunura ciehuruta zitakuwa everywhere butterflies in our country rekei tuhoe kiuditigaga na thona digatiga rekei tuhoe na njugaga atiriri barothi nikaba tungihoya andu maige urathi ndwakinyire ni tondu ni twahoire Jona tumoni nevere aigite Ngai amwirite gutigarite thiku 40 ngaurania itura no riria Jona ahoire we etereire andu ani nese maigwa marugama mahoya Ngai ni igwire tha no nake ndienda gutuika ta Jona tondu Jona athire guikara handu kando etereire ni nese ngauranio tondu no kuria na fi mahana ogwo metereire maundu maria marirwo moru makinya nigetha kumenyekane ni makiaririe ningi mwita rekei tuhoe tuigwirwo tha toria Ngai igwirire ni na fedha Ngai ni igwirire ni na fedha tamenyai ni tiathirire atumia twara ukabururi witu nduguthira rekei tuhoe ni igiuga Ngai witu aturirikane na iguru de maundu mau mothe kwina undu Ngai arenda gwika thini wa Nyeri County tondu ni Nyeri ndiri andu aito gutiri andu njoe no ne ndirekorire ngithie gwika mucemanio Nyeri na ngithie gwika mucemanio Nyeri ndira wekuria gwetagwo Morogoro ward kundu gwetagwo Kiamwiru primary school utarakinya Nyeri town Kiamwiru primary school ground ko twenda mahoya mweri 31 makuhoya na ndigwa Ngai akienda tuhoere gitaru gya gatagati na tuhoe Nyeri ni tondu Ngai uri araragia na uhoro ucio ni aritie miaka ire mithiru uhoro wa Mount Kenya na tukiwano tukiro Mount Kenya ni guguthuka mubango uria wiho tondu ni gwaria tondu ni Ngai unjerete ni mubango uria wiho ni wa gukiria Mugikuyu forever and ever mubango uria wiho ni wa kumukiria na mubango uria wiho ni wa kunina utongoria uria uturite thiini wa Mount Kenya
na gwiciria Ngai witũ nikio kĩratũmire ndenyingĩre Nyĩrĩ thiĩ ndongorie mahoya matumia kũu tunyitane na atongoria arĩa othe mekuua mabũrũri a makanitha tondũ niĩ thiũrũrũkĩte ngĩtaga tungatĩri na sofa twena tungatĩria makanitha mothe me wodi ĩyo nĩ tuhotete gũka out together na tunyitane tondũ orona nĩ manjĩraga nĩ ihinda iraihu mũno matarĩ makorwo makĩnyitana meta tungatĩri matiĩrĩga gũkorwo na mahoya ma hamwe ũguo mweri thatawanu ũgakorwo wĩ mahoya ma hamwe ma atungatĩri othe tunyitane tuhoe maetĩkia othe ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo ũyũ ti kanitha wao kana wao ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo tunyitane tuhoere bũrũri witũ wa Kenya na makĩria tukĩhoera Mount Kenya mũthenya wa mweri thatawanu mweri ũyũ wa 8 na nĩtũgakorwo na atungatĩri awĩtĩkio a makanitha mothe nĩtũrarĩ nao barothi na tũraikara thĩ nao atungatĩri a makanitha mothe ma rũgongo rũu nĩo maretĩkĩrire na maraiga nĩ monete gĩtarũ kĩu nĩ kĩhinyĩrĩirio kũu Nyĩrĩ nĩ nake Njohi na MCA waku wĩtagwo Wangeci wa Njĩthĩ nĩwe mwene wodi ĩyo mũtumia ũcio nĩ arageretie kũrũa na Njohi ĩkamũrema na aigua nĩ tũranĩmaho nĩ arakenire na araiga nĩetĩkia Ngai ũrĩa tũraga hoyaga nĩ acokia mahoya make na kwĩna mathĩna maingĩ to maya ma Njohi mathĩna maingĩ kũrĩa ciana kũrega kũhikania airĩtu kũrega kũhikana Njohi anake no Njohi atumia kĩrĩro magakorwo makĩrĩra tondũ ciana nĩ manyaririre ciana nĩ maiyire ciana nĩ marumire ciana nĩ ciendirie kagũkũ nĩ ciendirie gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩte tondũ wa kĩndũ gĩetwo Njohi no twarũgama tũhoe mweri thatawanu nĩ njũĩ nĩ gũgacenjia na nĩ njũĩ nĩ gũkagarũrũka ũguo ingiuga tũrũgame na tũhoera central mũno nĩ tondũ kwĩna maũndũ marabangwo ũguo magũkĩria Mũgĩkũyũ na tareke ndĩmwĩre kabira nĩ kũnyitana ciothe nĩ ndiendaga kũingĩrĩra mwena ũcio wote atĩ nĩ nyendete gũkorwo ngĩaria ũhoro wĩgiĩ mahoya no nĩ mekũnyitana mena lengo ya kunyamazisha Gĩkũyũ matiranyitana nĩ wendo matiranyitana nĩgetha mathondeke bũrũri no nĩ maranyitana nĩgetha makirie Mũgĩkũyũ na mehia marĩa tũrathiĩ kũhera Mount Kenya tondũ kũrĩa tũrathiĩ kũhera tũramba gũthiĩ kũhera mehia mũrĩa andũ marumire mũthamaki ũrĩa warĩho theicire kengwĩre nĩ kĩonete thirikari ĩritũhĩte ũbarothi ndĩrenda kwaria nama ũrĩa Ngai aranjĩrire Uhuru ndaneanire rũhiũ rwaneanirwo maitho-inĩ but in spirit bado nĩ aregire naruo na nĩkĩo gũkora gũtirĩ na thayũ na nĩkĩo gũkora wathani ũyũ wĩkuo nĩũgĩire na a lot of challenges nĩ twahoya mĩbango ĩyo ĩkoretwo ĩbangĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ gũthira twahoya mĩbango ĩyo ĩbangĩtwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa kũhinyĩrĩrĩka nĩguo gũthira nĩguo kũrũgama ũguo ngwenda kwaria njuge njokere rĩngĩ mahinda maya ndĩrathiĩ mahoya maya barothi rĩ nĩ ndĩrakorirwo ngĩthiũrũrũka matũũra na ndĩrakora thĩna ũrĩa ndĩracemanirie naguo wa mbere kwĩna thĩna wa irio cia kũrĩa na atumia ndametwo kaigua mena wendo wa kũhoya mena wendo wa gũka no matirĩ na irio iria magũthiĩ kũrĩa maima mũcemanio wa mahoya rĩu niĩ ta mũtungatĩri kana ta mũtumia ruo rwa ng'aragu ngĩigua Ngai akĩndeithia njethe mĩtu atĩ ndathiĩ kũu njige mĩtu kando tuingĩre mahoya-inĩ na atumia acio mahoya magĩcũthagĩrĩria harĩa hena kamũtu barothi ngĩona magetana igũrũ rĩa hingũke magetana igũrũ rĩa tũke rĩrĩa magacũthĩrĩria mone tũrahoya harĩa nĩ tũkũheo mũtu ndĩna mahoya mau nĩ magakinyĩra Mwathani na nĩ gwakorwo na impact ũguo niĩ ndĩrehoya mũndũ wĩ hau angĩhota gũtũteithia na mũtu barothi ona we na timu yaku mwahota gũtũhe mĩtu ona okorwo no 5 tondũ ndĩrenda mĩtu mĩnini mũno ndĩrahoyaga Ngai angĩndeithia kuma bado 100 kana bado 150 tondũ kĩwanja kĩu nĩ gĩgokwo ũkũrũ kwĩna kamboni ũngĩmenya mangĩtũhe mĩtu niĩ matwĩre tũgĩre kana matwĩre matũmenye ũrĩa ĩngĩtũkinyĩra wewe ũtarĩ na mũtu wĩna mboco njĩtĩra wewe ũtarĩ na mboco wĩna mbembe njĩtĩra wewe ũtarĩ ona kĩ wĩna nguo njĩtĩra nginya njaga
andu acio mena njaga undu ungi Ngai witu araheaga ni ndirendaga Paulo ri ni aneanaga ngacibũ citwarirwo andu arwaru makahona na turu ni njitikitie Ngai uria hoyaga ni agaruraga Ngai arahe ogurio wogo print t-shirt citari cia goro muno anake acio manyuaga njohi kuu ni ndirahotire guthie na turaria na MCA na turamucokia ni kindu anake igana ria 50 ara ndirahotire kuona na turenda na atiriri anake ni magoka mucemanio na maranjira ni magoka mucemanio na tondu magoka mucemanio andu matingihota gwetera mucemanio thire rucini tukamahe gia kuria tondu twethe kundu gukurugwo marie macoke maikuruke mucemanio-ini maikuruka mucemanio-ini ri turamahoera ri t-shirt ici ri ndĩrenda na korwo Ngai ni andeithĩtie hote gukorwo disprintete wiki ino ri no ngene muno ni tondu disprint ne mwendonaga irokaga kuma 450 yandikitwo I say no to alcohol ndenda ndime I say no to alcohol and drugs tondu ciugo ni cire hinya ndendeka t-shirt icio njoke ndĩrenda kuingira mahoya hoere t-shirt icio Ngai koroka nacio anake acio maria maingira kiwanja tutana hoya twambie kumekira t-shirt icio I say no to alcohol and drugs I say no to alcohol and drugs tuharukie anake acio t-shirt maria riu mataria riu na ndiretetie kuma hau ni gukagia na kugaruruka thiini wa itura ruria Nyeri niyo campaign ira ndenda guthie ngikaga tondu anake acio ni ao ayeni na mararira makinjiraga apostle ciana ciakwa umuona tweka twarekia ku kore guothe tuguthie tugathie na irio tugathie na t-shirt ciana kana ire twara manyuaga njohi uguo ni ihoya riakwa Baruthi ni ndirahoya tu mahoya ndikire namo mahoya mau Ngai witu ni atuhete no kamutu tutire t-shirt yo tutire uguo no hoya Ngai aririe mundu wi hau ungihota gututeithia nige njugaga atiriri wira wa mutungatiri ni gubanga niguo na wandu magoka makamuhe support yo nigetha undu ucio kahutha tondu muturire uyu ri ti thore tungihota gubanga na akioria wabanga tondu gutiri mundu ungithura ciana icio cenjie gutiri mundu ungithura mahoya macio mathie na mbere na riu koguo hindi gwatuika ati wabanga undu ta ucio riu we wi mutongoria riu na wandu aya maratwirorera mahote gu participate thiina wa ku make sure maundu macio mothe tariu no heane mutu bufo na ikomio na 20 no akona gukarugwo so many other things makona magithie na mbere ruguguo hena mutu na keki hena mutu hena nguo hena t-shirt ira tukuhera tuheanake na hena irio iria ngamba kumarugira maria na keke kindu igana ria 50 na nijue maigwe irio ni magoka ingi hena irio ngamarugira rucini hena kanitha njaritie naguo wa Baptist wiko na kuu niko anake makarugirwo wa Reverend Bogo kuu niko anake Reverend Bogo is my good friend Berea inaitwa Baptist Church Berea Reverend Bogo ri ni wa Baptist he's actually a spiritual father to pastor wa Kevin yo muma nake hari aya riu ku kwa Reverend Bogo niko ndiracemania na tungatiri airio yothe ona tore na nginya na Bishop Masaria wa Gospel Outreach na ratwira he will support us tondu nionete na ni araiguire riu Reverend Bogo ku niko tukarugira kanitha wa Baptist ya Belea ku niko turenda kurugira anake riu ni turaritie na Reverend araiga atumia kuwa kanitha ni makeofa kumarugira riu nacio thukuru twari na thukuru iria cie hau anakere meka murimo kaumagirwo na ngari marehwo maria o maingirio ngari matwarwo mucemanio riu no kamucemanio t-shirt icio twambie kumekira na tungatiri icio ciandikitwo uguo turenda t-shirt irio kamutu na nguo tondu na njaga ni mari taru angi uraigwa mundu aroya nguo cia nyina agekira okaiga gakora nyamutano ene ikirwo ni mwanake waku ni imira nayo kambe ni ugakira ithe ndamutigira riu kwina ihinda iritu uguo kira tungienda mundu wi hau ungikorwo na kamutu ungikorwo na uteithio wa t-shirt angikorwo na mbembe whatever kire wina kio giothe tutiroria mbora ni irio cikurika kindu ramenya no kirugo gikio kanua tuhei no mustrekera ndirahoya ni mutu mutu mundu tugurire bado imwe igire tugathie uri kuhotithio to print t-shirt icio tugatwarira na kiacio tuteithio riu ni rukariganirwo ati still no mwende kumemera kigongo riu imwe kwa imwe nigetha andore mekurumirira ri magigwo
mũbango rĩngĩ nĩ maga participate ona nĩ makeyumeria nĩguo na nĩguo igongona rĩu by the way nĩguo nĩ kũmwĩra nĩngwaria gũkũ na ndiramenya nĩ gũtũteithĩrĩria arĩ o we barothi nĩ gũtũteithĩrĩria ũgatũmemerekeria live ũguo inyuĩ mwena nja nĩ mũkerorera live through YouTube channel ya barothi tondu nĩ ndiramenya Ngai nĩ agũteithĩtie na wĩrutĩire gũteithia andũ ũguo nĩ ndiretĩkia andũ arĩa mena nja matikorwo nĩ igongona rĩu rĩa rĩothe rĩgathiĩ na nĩ tũgakena tũkĩnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha kuma hau kũrĩa kũngĩ tũrĩthiĩ nĩ mũkamenya ũrĩa gũgathiĩ na mĩbango na ndiretĩkia hĩndĩ ciothe tũgĩthiĩ igongona barothi nĩ arĩkoragwo akĩmuonia ũrĩa tũreka na ũrĩa twateithia tondu tuhote ona ku empower atumia ya mehere thina ũthirwo na bũrũri witũ wow jameka heno ndũngĩ ni ũndũ rĩngiuga no njugire nĩ thengio na jetane njokerie committee ngatho ĩrĩa tukoretwo nayo ikoretwo ikibanga mahoya maya nĩ kũrĩ na team ngoretwo nayo ya atumia na athuri atungatĩri arĩa matendire kuga makuona wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ wakwa atungatĩri makĩyumĩria magĩũka kũnyitĩrĩra tũrute wĩra ũyũ wa mwathani atungatĩri akũrĩa Nyĩrĩ matongoretio Reverend Bogo no ngĩwĩtagwo Reverend Michael wa Baptist etagwo Reverend Michael Kivi acio na timu yothe akina Bishop wa Njohi nĩ makoretwo matũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa mwena ũcio na njokerie MCA wa ward ĩyo ũgwĩtwo wa Ngeci wa Njĩthĩ ngatho mũno nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ arahotire kũingĩra na kanitha cukuru nĩ ya kanitha wa Catholic na father ũrĩa wĩ kũu nĩ aretigĩire gũkanyitanĩra na ithuĩ na aratwĩra ona kĩaga kũrĩa mahoya-inĩ maratũhe cukuru ĩyo twĩkĩre mahoya gũtarĩ na charges na njokerie mũndũ ũretwo Adonai ngatho tondũ nĩ aretĩkĩrire gũtũhe hama imwe tũkombore iria ingĩ arerutĩra ũguo no njuge nĩ thengio na ndamwĩta na gĩtĩo kĩnene inyuothe mũkũigua ndũmĩrĩri ĩno rekei twĩtane tugacemania mweri 31 mweri wenana gwakorwo ku muthenya wa juma kuria Muruguru mere juma mothi turuga juma ri kuria andu mwe Friday niyo juma uga juma mothi mweri gatawanu mweri ugakorwo ku muthenya wa juma mothi thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Nyeri County Muruguru ward Kĩamũirũ primary school kũu nĩkuo tugakorwo kĩwanja gĩa Kĩamũirũ ona ĩbara-inĩ na ndamuhoya mugerie gwĩtana inyuĩ mwenyere itanai inyuĩ mwĩgũkũ itanai na ndamuthaitha woima mutuhe metu tuhai metu okorwo ndũkũhota kũrehe njĩtĩrai namba ciakwa mũnjĩtĩre na nĩ ndĩramenya nĩ tũkũgĩra twĩcokanĩrie na Ngai aromũrathima na mwĩke wega mũkĩoya ikinya rĩa gũtũnyitĩrĩra mũkĩoya ikinya rĩa kũrũgama tũhoere bũrũri witũ na tũhoere mũthamaki witũ na tũhoere Mount Kenya mũno tũhoere atongoria na rĩtana rĩa mũico ngĩtana barothi atumia atongoria ndamũthaitha tigai gwĩtĩkĩra atĩ mũtigwo tene tondũ tindero no ndĩrawaria andũ nĩ megũikaraga na nĩ magateng'era tondũ Kenya mateng'eraga gwatuka tigai gwĩtĩkĩra mũtuĩke andigwa tondũ ndikwaria ndĩna guoya wewe uramenya mũthuri waku nĩ MCA nĩ MP nĩ senator nĩ governor nĩ mũtongoria wothe waikarĩire thirikari-inĩ ite icio nĩ mwaki na Ngai araiga twarũgama atumia atongoria othe tumĩre rĩu with one heart and one faith ũtekũmenya ũthomaga kanitha ĩrĩkũ tunyitane tuhoe women interceding for the nation moke mwe karibu tuingĩre tuhoere mĩciĩ na tuhoere athuri anyu nigetha mahote gwathana wewe mutumia wĩ hau we women rep etekera kũrũgama tunyitane nigetha Ngai witũ atũtware mweherie siasa kando tweherie maũndũ kando haha tũroka nĩ tondũ wa Ngai nĩ tondũ Ngai atatũhe thayũ ona gwathanĩra nĩ mũkwaga rekei tunyitane na Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na nĩ ndakena na heane namba tũkĩhoya heana namba ya thimũ namba yakwa nĩ 0722 29 54 19 0722 29 54 19 na njĩtagwo Apostle Jane wa Kamau Jane wa Njirũ wa Kamau na kanitha tũhunjagia kũrĩa Umoja na karibuni sana Ngai amũrathime mũgĩtũteithia tũnyitĩrĩre bũrũri witũ rekei tũhoe Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia Ngai
no wakorwo wina ithuĩ mahinda mau atuhe Ngai. Thengiũ nĩ tondũ ciugo iria ciothe twaria iria we ũkwendete, maũndũ marĩa mothe twoiga marĩa we ũkwendete. Ngai nĩ twagũtĩĩa Jehova. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte. Umetutoa mbali Bwana, na nĩtũramenya nĩ ũratwara bũrũri witũ kũraihu. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũgwĩta na ũkaigua. Thengiũ nĩ ũndũ ona wa kũnyitĩrĩra ciana citũ. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa kũmahonokia. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa thayũ. Mũthamaki nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ ũtũhotithĩtie women interceding for the nation, magagwĩta na ũgetĩkĩra kũmaigua. Ithe witũ rĩrĩa mĩrũrũngano ĩracacĩte nĩ ũraringire kĩama na ũratũiguĩra tha Ngai. Ona rĩu nĩ tũretĩkia maũndũ maya mothe warĩtie maya ndoka gũtangathĩra andũ aku Ngai. Mũthamaki nĩ tũretĩkia na twanyitana, Jehova bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa thayũ. Twanyitana Mũthamaki mwega, nĩ tũretĩkia gũtirĩ mũndũ ũgũte muoyo wake, nĩ tũretĩkia gũtigũkorwo na mbara. Na Mwathani nĩ tũrakũhoya atĩrĩrĩ, ũthamaki ũcio ũrenda kũruru Kenya atĩ ũkora nĩ tondũ gũkũ gũtirĩ na freedom ya kũruru ũkinyĩte kuo, tũratangatha nginya kũu ũthamaki ũcio rĩ, tũrawagithia kĩene na tũkawagithia hinya na tũkaiga Kenya gũtongorio nĩ we Ngai, Kenya gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru, na Kenya nĩ ngitĩre nĩ thakame yaku Jesu Kristo. Gũtirĩ ũthamaki wa nduma na roho ma Illuminati na devil worshippers matirĩ na hinya Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We nĩ wa gũtwathanĩra Ngai, na rĩu Mũthamaki twakũhoya atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩno twaheana gũkũ we twĩ nawe na Jesu na Roho. Mwathani reke kinyĩre andũ aku, cũthĩrĩria atumia nĩ mathĩnĩkire. Mwathani nĩ thiũrũrũkĩte, we nĩwe mũira wakwa. Ithe witũ ngĩenda kũmenya ũrĩa tũngĩka atumia mena mathĩna, na mathĩna maya nĩwe ũkũnina. Ithe witũ Ngai ndagũthaitha tũhotithie gwĩka harĩa tũkũhota, na we wĩke waku Ngai, kũmahe irio tũteithie. Mũndũ ũngĩigua Ngai ũmahotithie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ nĩwe tũrathimĩte. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa mũcemanio wa mũthenya wa mweri 31. Ngai wakwa nĩ ndagũthaitha reke ũkonekana mweri 31 mweri wa 8 mũthenya wa Jumamosi ũrĩa tũgacemania kũrĩa Nyeri Kĩamũiro Primary School, kũu kĩwanja gĩa Kĩamũiro Primary. Ngai nĩ witũ reke ũkonekana. Mwathani reke ũgatongoria andũ aku, reke ũgatũrũĩrĩra Jehova. Nĩ ndohorithia cioho ciothe iria ingĩoha mũcemanio ũcio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ witũ ndagũthaitha ririkana nĩ tũrabatara finances, arĩria andũ aku kona ciothe maigue na marũgame mwanya-inĩ, because my mission God is to serve you Lord. I have no other mission, my God. My mission is to serve you God. My mission is to serve you God, and to make sure every woman Ngai nĩ witũ nĩ ateithĩka, atĩ gũtikagĩa mũtumia Mwathani ũrararĩria ciana, gũtikagĩa mũtumia Jehova mararĩra nĩ ciana. Ngai we nĩwe mũira wakwa, mahũragĩra thimũ ũtukũ na mũthenya makĩnjĩraga ciana citũ, makĩnjĩraga ũyũ apostle ciana ciakwa, gũtirĩ mũtumia wananjĩra ndĩgũthaithia atonge, na manjĩraga ngũthaithia ũgarũre ciana. Ngai nĩ witũ kĩmateithia kumĩra nĩgetha tũgũthaitha twĩ hamwe nĩgetha mĩciĩ ĩno ĩgarũrũke. Ngai nĩ thengiũ nĩ wanjĩrire ũhoro wa atumia ya atongoria. Ngai nĩ witũ Mũthamaki nĩ ũrarire ũraiga atĩrĩrĩ, atumia aya makanitha makĩraga kumĩra, ũkĩmawani thiku maita matatũ Ngai, rĩu ũraiga tũtigane nao, nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Ũranjĩra njarahũre atumia othe mena itĩ cia atongoria, njarahũre atumia Jehova othe athuri ao nĩ atongoria. Ũyũ Ngai wakwa niĩ ndingĩhota, na nĩ tondũ nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri gũkũ, reke arĩa mekũigua maigue Ngai na maikinya tũrũgame tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, tũthaithanĩrĩre athuri acio mamagũrĩte Mwathani nĩgetha matũũre muoyo na matũũre matukũ maingĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Jehova ndũmĩrĩri ĩno Ngai we niĩ nĩ ndakinya ũrĩa ũkwendete, na niĩ ndĩramenya Ngai ndirĩ thakame ũngĩnjũria, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩnjũria Ngai tondũ nĩ ndakinya na nĩ ndaria ũrĩa ũkwendete. Na rĩu Mũthamaki atĩrĩrĩ,
thĩinĩ wa platform ĩno. Ngai nĩ witũ ndagũthaitha ũka nĩgetha ũthamake. Kwĩna andũ marutaga wĩra na barothi. Woi Ngai nĩ witũ magitĩre, magĩthiĩ na magĩcoka magitagĩre. Ithe witũ reke wonekanaga nginya gũkũ. Kĩrĩa marabatara mane Ngai, nĩ tondũ nĩ matuĩkĩte vezo ya kũreka ndungata ciaku ikinyie ndũmĩrĩri. Kĩmarathime Ngai, ithe witũ monekanĩre. Platform ĩno mĩhe kibali kona ciothe cia thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ wega Ngai, ithe witũ ndahoera wothe gũcemania na message ici. Mwathani marathime arĩa megũkorwo makĩrĩra. Reke kiugo gĩkĩ Mwathani kana ninĩra maithori. Reke mahoya maya Ngai mahonie arĩa arwaru. Reke mahoya maya Jehova arĩa matarĩ na mwĩhoko magĩe mwĩhoko. Arĩa mekũmaiguarĩ reke meke impact Ngai thĩinĩ wa ngoro na meciria mau thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twerekereria kũrĩ we tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũtũrorera maũndũ, atĩ nawe nĩ ũkũndongoria na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Arĩa matarĩ na irio nĩ mekũhona na gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gĩkũgĩa thayũ. Mwathani witũ ĩtĩkĩra gũtũtongoria na njĩra ciothe. Twetiganĩria kũrĩ we Ngai, ũrore maũndũ mothe Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Baba tũkĩrĩkia tũiga rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na maũndũ mothe twetĩkia nĩ waigua na nĩ ũgwĩka. Wega-inĩ waku ithe witũ Ngai na roho na Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Amen. So thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayũ TV. Tũgũkinya hau nĩ ũndũ mahinda maitũ matiratwetĩkĩria gũthiĩ na mbere. God bless you so much nĩ gũtũrũmĩrĩra. Ngũhoka nĩ ũgũteithĩrĩria handũ hau na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩka ũguo nĩ gũkũgweteria andũ arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno metagwo Express Terrazzo Center. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798333000 na makoragwo harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis wahĩtũka RFH Hospital. Nduka yao ĩ hau mbere na no kũririkania ona nĩ ngũkwĩrĩte ciĩgiĩ Villa Max arĩa marĩ na broti itigarĩte inya harĩa Matu barabara-inĩ. Wahĩtũka Matu ũrathiĩ less than 20 minutes ũgakora project ĩyo ĩrĩ highway-inĩ itigarĩte broti inya 400,000 deposit ya 50 na title nĩ inclusive. Icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri ĩna na nĩ handũ very prime. I call you wagũra handũ prime Matu. It is a very prime area, koguo no ũkorwo ũkĩaria na nĩko tũkĩra 0798 008. God bless you so much. Nĩ ndagũtũthikĩrĩria. Asante sana. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakũle dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya?
kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera DC Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. DC Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited.